Mirika Wanjiru arang'ethanagira na andu angi atano kihitahito-ini gia kuruira gĩturwa kia wodi ya Kirita kiria gi thiini wa gicigo kia mbunge kia Ndaragwa na arahota kwimathira kura 3,376 na kuyukia uhotani. No toria aratariria ruru rutirari rugendo ruhuthu. Thabarĩ yakwa ndikoretwo ĩ hũthũ tondu ti hindi yanjia. Thabarĩ yakwa yanjĩtie kahinda o kanene mũno hĩndĩ ya ndarealizire ndĩna kĩheo gĩa ũtongoria thĩinĩ wakwa back in 2007 na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndajoinire politics and kĩama gĩtagwo na Kenya, ngĩcoka ngĩgĩthiĩ kĩama-inĩ gĩa PNU, no thiĩte kĩama-inĩ kĩa APK na ngacoka ngathiĩ kĩama-inĩ kĩa TNA. Finally ndarĩ Jubilee na ngakenerera Ngai witũ tondu kiama kiria kiratumire ngie na uhotani riu ni kiama kia UDA. Wanjiru arakoragwo ari CC wa mai na maria maturigicĩirie thirikari-inĩ ũrĩa ũrarĩ Governor Francis Kimemia na atanaingĩra thirikari-inĩ ari mũjumbe wa kwamũrwo mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Surprisingly enough, thutha wa mĩaka 2 gũkĩgĩa na vacancy thĩinĩ wa county government ya Nyandarua wa rũhonge-inĩ rwa executive. Na wathuthurio wega na kwarorwo na maitho mangi ni kuonekire ati opportunity ya waziri wa mai iheo gender na iheo mũtumia, na hau niho potential yakwa yonekire na ngirutwo mbunge after guserve mĩaka 2 ngekwa vetting, ngĩthiĩ through the process obunge arĩa ndarĩ abunge acio makĩvet na ngĩtuĩka nĩ niĩ ndatuĩka wa kwamũrwo ndĩ ta waziri wa mai maria maturigicĩirie ũgendi na ũtonga wa kĩndũire thĩinĩ wa county government ya Nyandarua. Na performance yakwa ona ndĩ waziri no yandeithirie mũno tondu nĩ ndahotire gũkorwo ngĩthiĩ Nyandarua yothe na potential yakwa na leadership quality ciakwa cikĩonekana. MCA ũyũ ti hĩndĩ anjĩrĩria kwĩingĩrania na ũteti amu mĩaka-inĩ ya nahau kabere akoretwo agĩkuruhania na ciama itiganĩte cia ũteti kũrĩa akoretwo akĩnyitĩrĩra iturwa mwanya mwanya na gũkũ nĩkuo ahotire kwĩmathĩra ũũgĩ wa ũteti. Augĩte atĩ ona gũtuĩka kũrĩ na mĩeke ĩrĩa ĩthukagĩrwo atumia ũtongoria-inĩ harĩ bata oro nao makeyumĩria na gwĩtetera nĩguo ũtongoria wao ũkahota kuonekana. Njuge I'm a true example. Niĩ ndĩkĩonereria kĩega kĩa affirmative action. Tondu affirmative action hĩndĩ ĩrĩa yokire yarĩ atĩ mũtumia anominatwo rita rĩmwe akagĩa na opportunity ya gũkũra nigetha agĩe na strength na experience enough akahota guthi kurugama giti nigetha ahe mũtumia ũngĩ opportunity ya gũtuĩka nominated. Gũkĩrĩ ũguo arathingatwo na atumia arĩa mekwamũrwo nĩ ciama kũingĩra mbunge-inĩ cia kaunti kũhũrana na iturwa cia kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge amu oro nao mena kĩhoto. Atĩ ithuothe athuri na atumia nĩ twĩkĩte atĩa? Nĩ tũigananĩte. Na tũigananĩte nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũtumia mũcagũre nĩ njiganaine na mũthuri ũcio mũcagũre thĩinĩ wa wodi yake. Koguo ndĩ entitled to enjoy all the rights ya mũndũ ũcio mũthuri ũthurĩtwo. Koguo we are all equal in the eyes of the law. Wanjiru augĩte nĩ eharĩrĩirie gũtongoria mĩhang'o ya kũnyitithania atongoria a wodi na kaunti ĩno itemi-inĩ rĩa gwĩthemana na ngucanio cia ũtongoria ta iria ikoretwo ikĩgũmĩra mbunge ĩrĩa ĩrarĩ ho. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.